Hari ithimi 2,971 iria itafanĩtio mathaa-inĩ 24 cionanĩtie mũtambĩre wa mũrimũ wa COVID-19 ũrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 6.9 harĩ igana thutha wa ithimi ici kuonania kwĩna arwaru erũ 204 na gatagatĩ ka arwaru aya mũigana wa arwaru arũme nĩ 110 na wa atumia nĩ 94. Mũtaratara-inĩ wa kũrigita arĩa matahatĩrĩirio nĩ mũrimũ ũyũ mĩciĩ-inĩ kũrĩ na arwaru 3,760 nao 1,051 marĩ rungu rwa ũrigiti wa arigitani mathibitarĩ-inĩ. Riboti-inĩ cia kũhe bũrũri mwĩhoko, arwaru 48 nĩo mandĩkithĩtio gũtoria mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 na gatagatĩ kao 33 arĩa marahonagĩra mĩciĩ-inĩ, rĩrĩa 11 marekereirio kuma mathibitarĩ-inĩ, no riboti-inĩ cia kĩeha andũ 21 nĩ mandĩkithĩtio gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ mĩthenya ĩtiganĩte. Atongoria a makanitha makiumũkania mũkaya wao wa kuga kanitha nĩ irahatĩkwo guoka nĩ kũmũrĩkwo kwa ũrĩa mawatho ma COVID-19 mararutithio wĩra, makiuga watho ũbatiĩ kũgwĩra ona ateti arĩa marauna mawatho na gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ ya kĩũteti. It's very unfair gwĩciria atĩ kanitha nĩo matoĩ mũtaratara na matarĩ andũ tamed, tondũ anasiasa o nĩ mararia maũndũ na makaumĩra in public na makaga ku-observe protocols ya COVID. Rĩrĩa merwo ũrĩa merwo na ũrĩa ministry ya health yoiga na ũrĩa thirikari yoiga na ũrĩa atongoria arĩa professionals makoniĩ maũndũ macio moiga nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo. Not everybody is able to stream live through WhatsApp or through social media, and therefore we are saying as a church that we would like our agreement with the government on the fact that a third of every sitting, depending on the size of the church, will continue having their fellowships, their worships, observing social distancing until that time when Western Kenya will be healed, especially the 13 counties. Thirikari ĩgathĩkĩte mawatho matiganĩte ma kũhũrana na COVID-19, gĩcigo gĩa ithũĩro rĩa Nyanza gĩkĩnyitanyitĩrio mawatho ona makĩria nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa arwaru ciumia-inĩ cia ica ikuhĩ, o rĩrĩ mũingĩ ũthingatĩtwo ndũkaringe itherũ mawatho maya nĩguo mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ ũcoke thĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.